Atumia hihi nĩ mũigua rĩmwe nĩ mũrenda kĩrĩa cũthũrũ? Anga worio, anga worio ũrĩa mũru. Tondũ rĩu nĩ maigaga matirenda kĩ ũguo, nĩ ahonoku atĩ nĩ mendaga. Ai. Nĩ mendaga. Kawagĩceca. Ikaikũrũka. Tambambata, tacoka. Ĩtagwo self awareness. Mũndũ ũcio e aware, nĩ etĩkĩrĩte, nĩ aiyũkĩtie na ndaraconoka na ndaraconoka, ndarama it is Na akamenya sex ndĩgathiĩ gwĩkĩrwo igũrũ ndamũrano na nĩ rĩrĩ ya na sex gũkũ. ti kĩndũ kĩũru. Sex nĩ kĩndũ gĩthaka mũno na kĩndũ kĩega. So mũndũ nĩgetha ahote gũkinyia hau, tondũ niĩ ndĩ ũmwe wacio rĩ, I had to be self aware first. No tarakũrĩria ciĩga igĩrĩ ikarĩra. We no ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩrĩ, hatiumaga maithori ma biũ. Tũthiĩ, tũthiĩ. Ĩ kuo mũtumia agakwarĩria mũthuri matithũkũma kĩndũ. Matigũthũkũma kĩndũ, matikũinũkia kĩndũ, nĩ mahara, biacara nĩ yahara. Ehe. Mũtumia angĩhota atĩa gũ-communicate nĩ arabatara sex ona ategũkorwo ona akiuga na ciugo? Arabu kwanja nĩ njaganu rĩ, nĩ njaganu ĩ, ũcio mũrũthi ũkaga ũgoka ũkaigĩra ũcio kĩga mbere yaguo ũguo, ĩgaikara ũguo. Ya kũ understand ĩkahũrwo. Hyenas, like they have sex 6 days, six times per day. Na geka atĩ no wonder those idiots keep making noise the whole day. Athuri marorage magathoma science icio, ithuĩ tũtigĩũkaga tũkaiga tũgaikara ta mũrũthi ĩ. No he maũndũ, hena tũmaũndũ ũngĩona ũmenye ai haha hena ũrĩa ndĩrerwo i. Ah, ah, nĩkĩ no he hĩndĩ ũngĩmwegeka akũrume na akũringe Caitani ehera handĩ mũhoroku. ngoma caitani. No hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo arenda rĩ, wamwegeka gũkwĩra, "Ah, rĩu nĩkĩ ũreka? Ah, tiga." Ndirenda. Ah, ndirenda, agacoka no aroka rĩngĩ. So gwĩthondeka gwaku, ũgakorwo na kamũnungo special, ũgakorwo na kakuo akorwo Ũkahĩtũka mbere yake Ĩĩ, ũguo, ũgatinda- ũgathiĩ rĩu ũguo. kwanja kau nĩko ngwendaga gũkwĩra, seduce him, seduction. Angĩkorwo tũikarĩte na no ndĩrona hiki marahĩtũka harĩa. Na no ndĩrona ũkĩhũgũra. Ũkĩhũgũra. Mwĩroreri Ngũgĩ wa Karanja is my hero. Ũguo amwĩra nĩguo mũrona akĩhũgũra nĩ ahiki mahĩtũka ũguo, nĩ tondũ ũguo nĩguo mbĩtwo ũguo. By the way, that is the point. Mũndũrũme ũguo nĩguo mbĩtwo, and we cannot defy the rule of the world. Angĩkorwo nginya nĩ mũhĩtanĩtie na mũthuri waku wĩ mũtumia rĩ, ta thiĩ bedroom, ũthiĩ ũ make sure nĩ wauma bafu na ndũrĩ nguo, ũke ũgĩtinde ũkĩrakĩrĩte hau mbere yake. Arabu ĩ no anga mũrakĩaranĩria, toya tũmaguta tũrĩa twakwa twa sweet almond kana ga coconut oil karĩa wagũrire kuma gwĩ Karo, ta thiĩ ũke mbere yake, ũiname ũguo, wambie kwĩhaka maguta. Ũrehaka ũũ? Ĩ,